Ciĩko cia ciana nini cia airĩtu kũhikithio kĩhinya kaunti-ini ya Narok ti ũndũ mũgeni, ona gũtuĩka thirikari ĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere kũng'ethanĩra na ũndũire ũyũ, ũrĩa ũhotometie na gũthũkĩria airĩtu aingĩ mũtũrĩre wao. Na harĩ kũmatia mbara ya ũndũire ũyũ, mũndũrũme ũmwe wa mĩaka 40 nĩaikĩtio ngono thutha wake kũhikia kairitu ka mĩaka 12, mwana ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo arĩ kĩrathi gĩa 6 kana kĩa 7 ituura-inĩ rĩa Olooltoto. Na kuona igongona rĩa kũnyitithania iria rĩatabanirio nĩ bamĩrĩ ya kairitu gaka na muthuri na njĩra ya thiri, kairitu gaka kahonokete thutha wa mũingĩ gũkunyĩra borithi riboti ĩno. Kaunti komanda wa Narok augĩte aciari a kairitu gaka na anyiti itemi ũhiki-inĩ ũyũ nimegũtacũkĩrio makinya marũrũ ma kĩwatho ũthuthuria warĩkia gũtabanio. Tulipopata hiyo habari, maafisa ya polisi walienda haraka na kushika mhusika ambaye ameoa hiyo msichana, na hivyo basi tukaokoa hiyo msichana kutoka hiyo harusi ya mapema. Nĩongereire kuga atĩ ciĩko cia ihiko cia kĩahinya nĩ cinyihanyihĩte gĩcigo-inĩ gĩkĩ, kuona nĩkĩo kĩratongoragia harĩ ihiko cia ciana nini na kũgimarithio kwa ciana cia airĩtu, na nginyagia rĩu no macira merĩ monekete. Hii mtindo ya kuoza msichana kabla hajafika alafu unachukua mahari kwa namna nyingine ng'ombe, we shall not condone that. The government will not relent and necessary legal measures will be instituted. John Kafuto ũrĩa nĩ barũthi wa thayũ gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩaikĩtie ihoya kũrĩ macibũ Narok kũmateithĩrĩria harĩ kũrũa na ihiko ici, kuona ikari nĩo marĩ na ũregani mũnene. Hii ni itakuwa ni funzo especially kwa Wamasai, watu wetu ambaye bado wanajaribu kusupport mambo ya early marriages, na tutapigana nayo as much as. Rĩu mũndũrũme ũyũ wetereire kũhingũrĩrwo thitango ya kũhikia mwana mũgarũ na watho mũthenya wa rũciũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩakwa nĩ Muthoni wa Wanja.